Agĩtuo mũnene wa aruti wĩra othe a thirikari. Rutĩri wake nĩguo aratũmire anyitĩrĩre gĩturwa kĩu nginya mwaka ũyũ. Nĩ ũmwe wa aruti wĩra a thirikari arĩa marutĩte wĩra kwa ihinda iraya agĩtungata thirikari-inĩ cia President Moi, President Mwai Kibaki na President Kenyatta. Ona thutha wake kũnengera Felix Kosgei wĩra ũrĩa ararutaga, President Ruto arĩ na wĩyathi wa kũmũhe wĩra ũrĩa angĩona ekũhotana naguo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno, Mũriũki wa Mũcoki, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mwarimũ Eston, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gacoka na ũngethirie mũtumia waku ũgwĩtwo Recho Kĩmotho, nake nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ũkaiga ona inyuĩ nĩ mũrakenerera Inoro rũcinĩ. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra happy birthday to Inoro TV family, onakorwo thikũ ici ndĩmuonagĩra view sasa na TV gakwa nĩ karingire thĩ nduka ũrĩa Kutus Hosana wa Kutus aranjĩra atĩ Arsenal ĩrĩ o kuo na ona gũtuĩka no matongoretie gĩkundi kĩu kĩao, atĩ however Arsenal tops. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ũrenda kuga. Ira nĩ tũreroreire Arsenal ĩgĩthaka na ndigũgĩciria kũrakĩrĩ kwega ũguo. He mũndũ ũgwĩtwo Martha, geithĩka, nĩ ndakuona ũraiga na gũgeithirie Kamau. Kamau nĩoĩ Martha wĩ wa handũ hetagwo ha Matonyo. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩrũthi, geithĩka mũno, nĩ ndona ũrĩa wauga ciugo njega mũno. Ken Ngũgĩ the farmer, geithĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo Dr Paul Kibica ũranjĩra geithia mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kamau, na niĩ ndĩ ũmwe wanyu, ndĩ ũmwe wanyu wa Inoro rũcinĩ, na nĩ agĩũkaga kũrĩa Sunday mena mũndũ ũgwĩtwo kana mena Wanderi wa Mũturi every Sunday evening. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr Paul Kibico, nĩ mũndũ ũkĩaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria. Ha, ingĩthiĩ harĩa Facebook nĩ ngũkora mũndũ ũgwĩtwo Peter Maina, ngore mũndũ ũgwĩtwo S Shiro aranjĩra Kariobangi South twĩ hamwe mũno, Ben njĩra-inĩ HSC twĩ hamwe mũno, Shiro Kamam ũranjĩra wĩrĩirwo gwa gĩtambaya no kega kuno Inoro na ũgeithirio Kamau sana, na Waĩrũ wa Mbiũki aranjĩra this man Kinyua Joseph was a great, is a great man. Na mũndũ ũgwĩtwo MCA engineer Mwalimu Mũrĩithi araiga salimia kama sana fundi wa Karepin, ndamuona ũrĩa ũraiga wĩ kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Kutus Kĩrĩnyaga. Jenny Nelly onayo araiga ũguo, na mũndũ ũgwĩtwo Suzy Maina. Kamau, mũthĩ ndĩramenya twĩna maũndũ maingĩ mũno. Geithia andũ erĩ atatũ nĩgetha tũkĩhote gũkĩmateng'eria. Asante, thengi mũno. Nĩ ngwanjia na Mũngai wa Ndaba arĩ kũrĩa Bombolulu Mombasa, arauga ndarĩ na ũru na ekuma Mombasa noke tũkũngũĩre mĩaka ĩno 7. Kaniaru wa Kariũki akoragwo kũrĩa Moi Forces Academy Lanet, geithĩka mũno my brother, tindia wega. Arauga tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra gũkũ kwa Inoro, nĩ makenaga na makaigua wega. Asante sana. Tuned from Kabete, you guys, you do make our mornings. Ũyũ atagwo Karanja Njamba arĩ kũrĩa Kabete. Thengiũ mũno Karanja Njamba wĩ Kabete, mageithie no tindie wega. He mũndũ ũrauga no ekũmenya, no ekũmenya nĩ kũ. Location. Location ĩno no ĩno ĩtagwo TS. T Top S. secret. Top secret. Ona he kabaca ũkũreherwo kandĩkĩtwo TS. Top secret. Top secret na karĩ na invitation. Mr Jago nĩ ndarĩ na ũru, nĩ atũgeithia. Ciro wa Mĩharatĩ onake nĩ araigua kĩmeria mata gũka na no wega. Zack Paloma Gardens na sherekea miaka 7 ya uchambuzi wa magazeti, asante sana my brother. Mwalimu Weston kuma Mwea kwa Mboga arauga ageithĩrio mũtumia wake Kate Eston, na matikĩrĩ na ũru. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũranjĩra Kamau geithia Njoroge mũno. Ndageithĩka. Etagwo Humphrey Mwangi Baba Marion kuma Keno na mũtumia wake Evelyn, na ciana ciao, mageithĩke na mũtindie wega. Humphrey Mwangi, kana Baba Marion, nĩ mũndũ njũĩ akoragwo arĩ contractor, yes. Nĩ ngũcia twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ, twĩna maingĩ mũno tũkĩharĩria mwĩroreri, na makĩria kwamba kũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Ĩ, ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ tondũ nĩ waigua nĩ tũgũkorwo na nduthi studio. He nduthi ĩgũka haha. He nduthi ĩraũka ĩtwarithĩtio nĩ karwĩmbo mũkũrinũ. Akuĩte Waihũra. Waihũra no agũithie nduthi. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Cũcũ, nĩwonete ibuku rĩakwa? We rĩu nĩwe wĩ gũkũ inyuĩ rĩu kaĩ mũkoragwo moyaine. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokano na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tũtietĩkagia nĩ ora, koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe, tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Tũroraga twetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe, mocarĩ ciothe, gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo atamwethete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũka tu. Turona nyũmba yake bana yagwire no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ we ti gũkua agĩkuĩte ngathika-rĩ, thamiri yakwa ĩnyonagia mwana ũcio arĩ o muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Tuko hewani sasa, tusome magazeti. Kamau nĩ ũrathitwo. No. Nĩ andũ. Makauga atĩa? Tell Kamau to just allow us your morning fans tuke tũrĩe mbaru. Atĩ wĩtĩkĩrie andũ moke marĩe kĩ? Mbaru. Ici nderwo wĩtĩkĩrie andũ meke atĩa? Moke. Moke. Nĩ ngwaria na Wambui wa protocol. Fresh. Tondũ fresh Wambui wa protocol tondũ nĩ gũkorwo na protocols. Yes. Iria cira observe. Na menya rĩu haha hena andũ anene. Agĩrĩire gũka everyone. Ũkai. Mwamenya nĩ kũrĩ we kuja. We nĩ ngũkũhe kĩrĩa gĩgũkorwo ho. Bata nĩ mamenye. Tũkamonia mbica. Tũkamonia mbica. Haya tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation, na ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ. Thutha wa igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa maminista, president nĩ arerire ministers atĩrĩrĩ, mũtikahane ta arĩa angĩ maraikarĩire itĩ icio mũikarĩire. That previous holders of powerful positions in parliament and cabinet abused them for selfish gain. Atĩ inyuĩ inyuĩ mwaheo itĩ nene nene na itĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mbunge na thĩinĩ wa kabineti ĩno, mũtikahũthĩre itĩ icio, mũtikahũthĩre mĩeke ĩrĩa mũgũcemania nayo kwĩhang'ĩra, gwĩtongia, gwĩtheremia, kwĩmuramurĩra. Itĩ icio mwaheo, itĩ icio mũikarĩire nĩ cia kũguna mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ cia gũteithia mũkenya. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, ndekũ tolerate. Tolerate nĩ gwĩtĩkĩra kana gũkirĩrĩria, tiguo? Indiscipline thĩinĩ wa thirikari yake. Akorwo nĩ thaa ĩmwe mũcemanio na ndĩronire akinyaga tene. Ndaceragĩrwo. Ndaceragĩrwo. Njiguaga ndaceragĩrwo. Aiga nĩ thaa 2 nĩ thaa 2. Ona no wanjie tene. We ũtakinyĩte nĩ thĩna waku ũkorwo hũmahũmĩte. Na rĩu rĩ, mũndũ wothe ũraheirwo gĩtĩ na nĩ tũkũmathoma, mũndũ wothe ũikarĩire gĩturwa akorwo akĩmenya tũgĩthiĩ page 6 atĩ wĩra ũcio aheo nĩ wĩra wa mũingĩ, nĩ wĩra wa gũtungatĩra na kũguna mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũmone harĩa page 6 twanjĩrĩirie na kamĩtĩ ĩtagwo ya Administration and Internal Affairs. Tondũ maraheirwo wĩra kũrambire maminista nĩ tũrakĩũĩ marĩa maheo. Rĩu gũkĩna kamĩtĩ ingĩ cia mbunge iraheirwo cia ambunge, tondũ kũrarĩ na mũcemanio wa ambunge mbere ĩyo, mbere mokĩte kwĩhĩtithio, nĩguo maraheirwo mawĩra marĩa megũkorwo makĩruta kũrĩa mbunge. Kamĩtĩ ĩyo ya administration na maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri rĩ, ĩgũtongorio nĩ mũndũ ũretwo Gabriel Tongoyo. Ũyũ nĩ wa Narok West. Haya, harĩ na chairperson. Vice chair wake rĩ, no ici nĩ iratũ nĩ igũtukana hanini. Harĩ na Didoraso wa kuma Saku, ũrĩa nĩ vice chairperson wa kamĩtĩ ĩyo. O tũrĩ chairperson na vice chair. Koguo nakuo kwa kamĩtĩ ya ũrĩmi na maũndũ megiĩ ũhoro mahiũ, ĩgũtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mũtũnga wa Tigania West eta chairperson, na Brighton Yegon mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Konoin akore vice chair. Harĩ kamĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo ya Defense, Intelligence and Foreign Relations. Ĩgũtongorio nĩ mũndũ wĩtagwo Nelson Koech, nĩ mũmbunge wa Belgut. Na mũnini wake nĩ Abdullahi Bashir Shah. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Mandera North. Harĩ kamĩtĩ ĩkoniĩ wĩra ũyũ witũ nĩyo ya Communication, Information and Innovation Committee ĩgũtongorio nĩ mũrataguo. Ĩgũtongorio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo KJ kana John Kiaria, na mũmbunge wa haha Kĩanda, haha ti hanene, Dagoretti South. Dagoretti South. Yes. Tũrĩ na Kamĩtĩ ĩngĩ. O munini wa KJ gukorwo Miruka Ondieki, uyu ni mũmbunge wa Bomachoge Chache. Kamĩtĩ ya gĩthomo na ũthuthuria, ehe, nĩyo research, ĩgũtongorio nĩ Julius Meli, uyu ni mũmbunge wa Tinderet. Anyitĩrĩirwo kana munini wake gukorwo Malulu Ijendi, mũmbunge wa Maraba. He kamĩtĩ ya bata mũno ya mahinya, nĩyo energy. Chairman wa kamĩtĩ ĩyo egũkorwo Vincent Musau, nĩ mũmbunge wa Mwala, na munini wake egũkorwo e mũndũ gwĩtwo Aramat Lemanken, mũmbunge wa Narok East. Kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie, mĩtitũ na wenji wa mahiga ma goro ĩgũtongorio nĩ David Gĩkaria, mũmbunge wa Nakuru Town East. Agũkorwo munini wake egũkorwo Charles Kamuren, mũmbunge wa Baringo South. Aya nĩo marĩũragia Soipan Tuya ciũria. Hena kamĩtĩ ya Finance and National Planning. Ĩno ĩgũtongorio nĩ mũndũ wĩtagwo Kimani Kuria KK, mũmbunge wa Molo. Oh yes, oh yes. Oh yes. Very young chap. Yeah. Finance and National Planning. Kabisa. Na nĩ okaga gũkũ mũhe cukuru ya kuma Moro, nĩwe chair. Ekũnyitĩrĩrwo nĩ Benjamin Lagat, mũmbunge wa Ainamoi. Haya, kamĩtĩ ya health. Mũmbunge wa kũrũ wĩtagwo Endebess etagwo Robert Pukose, nĩwe ũgũtongoria kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Munini wake nĩ mũmbunge Patrick Munene kuma Cuka Igamba Ng'ombe. Cuka Igamba Ng'ombe ĩkoragwo ĩ Tharaka Nithi County. Okay. Tũthiĩ kamĩtĩ ĩretwo ya Justice and Legal Affairs. Koguo nĩ tuona o kũu mũnene imĩte kũndũ gwĩtagwo Tharaka rĩ, nĩwe chairman ũgũkorwo ũgĩtwo George Mũrugara. Mũrugara. Ũyũ aroragia ciũria ĩ. George Mũrugara. George Mũrugara. George Mũrugara. Ndamũririkana. Aramatindĩkaga na ciũria magĩka vetting. Nĩ mũmbunge wa kũrĩa Tharaka, nĩwe ũkorwo arĩ chair wa kamĩtĩ ĩyo ya Justice and Legal Affairs ĩrĩa mbunge ĩyo ĩrathirire. Kamĩtĩ ĩyo ĩratongoragio nĩ Mheshimiwa Mũturi Kĩgano wa Kangema. Mutuse Mwengi nĩwe vice chair wake. Na nĩ wa kũrĩa Kibwezi West. Nĩ tũthiĩ kamĩtĩ ya Labour. Ĩgũtongorio nĩ Eric Mũcangi wa kuma Runyenjes. Ona ũcio nĩ ũkaga gũkũ. Mũnini wake nĩ Fabian Muli wa Kangundo. Kamĩtĩ ĩretwo ya Social Protection. Ĩyo ĩgũtongorio nĩ Alice Ng'ang'a, mũmbunge wa Thika Town, na nĩngũmũcaria nĩgetha twarĩrie maũndũ ma social protection. Nĩ ta marĩkũ rĩu? Nĩ ũhoro wa atumia arĩa akũrũ gũtũmĩrwo mbeca ciao, maũndũ maingĩ mũno. Ũyũ nĩ korwo na maũndũ maingĩ mũno. Social protection. Ũguo tũmwethe Alice wa Mbui wa Ng'ang'a. Na nĩ mwarĩ wa nyina na Wangũi B Ng'ang'a. B Ng'ang'a, Wangũi B Ng'ang'a. Mona airĩtu acio a Ng'ang'a. Mekũruta wĩra mũno. Haya, rĩu eko wa Alice rĩ, e chairman rĩ, munini wake ũkorwo Hilary Kosgei wa Kipkelion West. Kamĩtĩ ngwenda mũno ya mĩgũnda rĩ, ĩgũtongorio nĩ mũmbunge wa North Mugirango wĩtagwo Joash Nyamoko. Acoke anyitĩrĩrwo kana vice chair wa kamĩtĩ ĩno nĩ Jane Kĩhara, mũmbunge wa Naivasha. Na nĩ mũrarĩ nake mũthenya ũngĩ. Tũrarĩ na no tũtiarĩkirie. Nĩ waririkana. Nĩ ndaririkana, nĩ twamũhĩkire mũno. Nĩ wa gũcoka. Nĩ wa gũcoka. He kamĩtĩ ĩngĩ ya ũkũria wa matũũra ĩtagwo Regional Development Committee. Ĩgũtongorio nĩ mũndũ Pitalo Chakapong Sigor, ũyũ nĩ chairperson. Munini wake nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua. Na mheshimiwa sorry mũno tondũ tũrarĩ twarie na tũtiarĩtie. Mĩrĩ wa Maua. Mĩrĩ wa Maua ndĩrarĩ ndĩmũhũrĩre thimũ nĩ aranjĩrĩte niĩ ndathi bypass ndĩrariganĩrwo. Mũmbunge wa Maragwa nĩwe vice chair wa Regional Development Committee, nĩ tũkũmwetha. Gwakata nĩkuo gwĩtagwo Sports and Culture. Chairperson egũkorwo Daniel Wanyama, mũmbunge wa Webuye West. East. Oh, Webuye East. Aya, ekũnyitĩrĩrwo wĩra-inĩ ũcio kana mekũruta wĩra ũcio na James wa Mashukuru. Wa Mashukuru nĩ mũmbunge wa Kabete. James Gita wa Mashukuru. Nĩ Kabete? Nĩ Kabete tondũ Kikuyu nĩ wa nĩ Icũng'wa. Nĩ Kabete. Aya, nĩwe vice chair wa kamĩtĩ ya mathako na ũndũire. Koguo twenda maũndũ megiĩ sports tũkoragia wa Mashukuru. Ũhoro wa ũgendi tũkũũtwara kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mara. Nona Mara. Na tũkũmũne mũndũ ũgwĩtwo Japheth Mbĩũki. Mũmbunge wa Mara nĩ ndakuona. Nĩwe chair wa Tourism and Wildlife. Egũteithio nũ? Mũnini wake nĩ Kawanjikũ. Wa Kĩambaa. John Njuguna Kawanjikũ. No tũthiĩte wega. Nĩwe vice chair. Haya. Trade, Industry and Cooperatives. O mekũrutania wĩra nao na Moses Kuria. Aya nĩo marĩta Mheshimiwa Moses Kuria kũmũria ciũria. Chairman nũ? Nĩ James Mwangi wa Gakuya. Mũrata wakwa wa kũrĩa Embakasi North. Nĩguo. James Mwangi Gakuya. Agacoka vice chair no mũrata waku wa kũrĩa kũndũ Gĩcũgũ ũgwĩtwo Peter Robert Gĩcimũ. Nĩguo ĩno yothe nĩ ngogoyo yakwa. Thank you mũno president. Asante tũiyũire gũkũ. Gĩcimũ mheshimiwa Gĩcimũ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩwe vice chair wa Trade, Industry and Cooperative na nĩ haha nĩho hacorera ĩroka mbia. Hasora And 50 Haya. billion iria. Ĩĩ. Haya. Kipchumba Murkomen nĩ arĩ bocagwo kwaragia na mũndũ ũgwĩtwo George Macharia kana GK wa kũrĩa Ndia. O na ũyũ no mũrata witũ nĩ tũmũĩ. Tondũ nĩwe chairperson wa kamĩtĩ ya transport na waki nĩguo Eni. Na mĩako. Eni haha gatarĩ ũhoro mũnene mũheci. George Macharia wa kũrĩa Ndia. Mũnini wake nĩ Didymus Barasa. Ũyũ nĩ wa kũrĩa Kĩmiriri. Haya, gwakinya nĩ ũhoro wa mĩako ya manyũmba na mĩako na mĩbango ya mataũni, kwĩna mũndũ wĩtagwo chairman wao egũkorwo e mũndũ ũgwĩtwo Johana Ng'eno, nĩ mũmbunge wa kũndũ wĩtagwo Emurua Dikir. Emurua Rĩtwa rĩu Emurua Dikir. Rĩtamũkĩkaga wega. Ona no ĩcirie nĩ rĩtwa rĩa mũndũ. Emurua Dikir. Nĩ Naroko. Rĩu ũndũ ũrĩa bani rĩ, nona rĩtwa Emurua Dikir, ta nyita rĩtwa rĩu mũtwe-inĩ waku rĩ, Emurua Dikir. Haya, ta njĩra nake ũcio mũnini wake gũkorwo agĩtwo atĩa? Aretwo Rĩndĩkĩrĩ Mũgambi. Ridikir. Ridikir. Na kũrĩa Emurua Dikir. No Rĩndĩkĩrĩ Mũgambi nĩwe wa kũndũ gwĩtagwo Bũrĩrĩ, nĩwe ũkũrĩa vice chair. Kamĩtĩ ya bata mũno nayo ĩgiĩ budget. Wanjĩrire ĩno nĩ ũhoro mũnene. Oh, nĩ. Budget and Appropriations Committee ĩgũtongorio nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ. Mary Emase nĩwe ũkorwo arĩ vice wake. Delegated Legislation Committee ĩno ndikũmĩmenya. Ona nĩ ariga nĩ ngũria ĩno nĩ haha nĩho wona ndahũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Francis Gachuri. Agatũtarĩria. Akandarĩria Delegated Legislation Committee Nĩ wĩra ya wĩra wayo. ũrĩkũ? Haya, ni Samuel Chepkonga wa Anaibkoi nĩwe ũkorwo chairperson, na ndona Gĩcumu ningĩ nĩ acokio rĩngĩ. Akorwo arĩ vice wake. Okay. Nona mbeca nĩ ithuĩ twĩnacio? Mbeca, Mbeca. ũkui, na trade ona wonjoria. Ũngĩrora ona ta rĩu Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩwe wĩna budget. Mheshimiwa Kimani Kuria wa Moro nĩwe wĩna finance. Na Minister of Finance nĩ? Minister of Finance nĩ Njũgũna Professor. Ti ũhoro gũthira. Hau nĩ ũhoro gũthira. Tũthiĩ page 4. Page 4. Page 4. Harĩa president aramerire atĩrĩrĩ, mawaziri yake na hena mbica yao hau ya first cabinet yake. Failure is not an option. Failure nĩ kĩ? Kũgũa kana kwaga gũkinyanĩria ũrĩa wĩrĩtwo. Option nĩ kĩ? Nĩ kũhĩtũka kana nĩ kũhota kũrutĩra andũ wĩra ũrĩa wamerĩra. Tondũ aramerire no nginya marute wĩra na kĩo kĩingĩ na ũgĩ mũingĩ wa gũtungatĩra a Kenya. Mena bũrũri, bũrũri wĩna andũ makinya hakuhĩ mirioni mĩrongo ĩtano na matanya ma mũingĩ ma igũrũ mũno. Koguo ndarĩ ũndũ ũngĩ etereire kuma kũrĩ o tiga kũruta wĩra. Na amera atĩrĩrĩ, meharĩrie kũruta wĩra mathaa maingĩ na matigũikara obici. Igwera aramerire, he told the CS to traverse the country to get to understand the challenges facing Kenya and propose solutions. Moke mamenye mathĩna marĩa twĩ namo na kĩhonia kĩamo. Ango nĩ Kuria Moses athiĩ gũkũ Nyamakĩma, athiĩ kũrĩa biacara-inĩ Jua Kali na kũ na kũ na kũ, arore nĩkĩ kĩragia onjoria. Maragio nĩ Mũcaina. Ndagaikare ona nĩ kũĩkaine. Nĩ kũĩkaine. Tondũ Ĩĩ, nĩ kũĩkaine. Ira tũrarĩ na Samuel wa Njeri haha. Mũcaina aramenderia kĩndũ, acoka oka gũkũ gũthondeka kĩndũ akendia raithi. Amenye ũrĩa gwĩka na Mũcaina ũyũ. Tondũ nawe ndũngĩthiĩ kũndũ kwanja kwagĩrĩire kũrehwo mũndũ wa expatriate agĩrĩire gũka kũruta wĩra ũrĩa tũtangĩhota kũruta. Ndũngĩrĩma waru Njoroge, ũnyenderie, thiĩ ngacithinge ngĩendagia chips, ũcoke ũke ũige nawe mũkawa hau. Na ũige mũkawa mũnene na wendie waru raithi. Ũrakĩnjeheria thoko nĩkĩ? Mũcaina ũyũ nĩ wamwĩrire ũke gũkũ akĩenjagia kambuni na tũtirĩ ho. Angĩkorwo nĩ egũka nĩ oke, no atigĩkorwo na andũ arĩa atatũ a gũkũ. Njiguaga 70% yagĩũka ĩ locals. Yes. Nĩ oke, no apatine na ithuĩ. Nĩgetha tũkĩone wĩra, tũkĩone gĩa kũrĩa. Rĩu Tondũ koguo gũkũ nĩ gwitũ. Minister Kuria wĩra wake wa mbere nĩ kũ deal na wonjoria na unfair competition. Exactly, thengiũ nĩ ndona nĩ wanyita. Sawa sawa. President arerire andũ ake gũtirĩ na ihinda rĩa honeymoon. Honeymoon, honeymoon. Ũhoro wa kuga atĩ mwathiĩ gũkena. Gũtirĩ. Nĩ kwanjia wĩra. Ũmũthĩ ũyũ, na mũthuri ũrarutire wĩra ihinda iraya mũno ũgwĩtwo Joseph Kinyua nĩ maramũcokeria ngatho. Kinyua aruta wĩra na Moi, Kibaki na Uhuru na President Ruto ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũguo. Thiĩ page 10 tũhutie o hanini ha mũthuri ũcio wa gweta. Joseph Kinyua. Page 10. Aruta wĩra na thirikari mĩaka 42. Arĩ economist kana mũndũ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna, kana economist nĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa uchumi, tiguo? Nĩwe anjirie wĩra rĩ? Andĩkirwo rĩ? 1980. Anjirie wĩra 1980, nĩguo anjirie wĩra na Central Bank of Kenya. 1980. Eight. Tũgĩciarwo amwe. Ĩ, tũkenge. Nĩ mĩaka 42. 42 years ago. 42 years. Hey. Na agathiĩ akũrĩte akũrĩte akũrĩte, ambĩrĩirie ũguo mũnini, agĩthiĩ akũrĩte, anakorwo nginya PS, agĩcoka rĩu agĩcoka hĩndĩ ya Moi, rĩu agĩcoka na and for 9 years the University of Nairobi alumni was the head of public service in retired President Kenyatta's government. Arauga the soft spoken administrator. Na ndaigua he kaũndũ ndathoma kuma kũrĩ we, Kamau. Karĩkũ? Atĩ described in government circles as a workaholic, he who would arrive at work as early as 4 a.m. Eh? The bespectacled septuagenarian wielded immense power. Well, yes. Kizungu kubwa. Kizungu Tathoma. kubwa hiyo. Tathoma, despite described, ndaigua. Ĩĩ, nĩ ndona, nĩ Septuagenarian nĩ mũndũ wa mĩaka 70, 70s. Na atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, he wielded immense Immense power ĩrĩa nyendaga, immense power, powerful man. Alafu nĩwona Njoroge. Ndaigua, ndĩraigua. It is said that he gained President Kenyatta's confidence to the point that even cabinet secretaries had to go through him before making any presentation to the head of state. Atĩ nĩ arehoketwo mũno mũno 100% nĩ President Uhuru Kenyatta, ũũ atĩ nginya mawaziri ma Uhuru matanathiĩ gũtwarĩra Uhuru ndeto, marambaga gũcitwarĩra Kĩnyua, agacithũrima nĩgetha agakũhe go ahead. He was the engine of the presidency, coordinating cabinet affairs and its programs. Nĩwe ũrarĩ engine ya thirikari. Taigua, frugal and averse to flamboyance. Ndendete maũndũ ma kwĩyonania. Noguo, he's averse to flamboyance. Na no tuge nĩ frugal. Frugal nĩ mũndũ ũhũthagĩra ciringi ũrĩa yagĩrĩire. No, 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 no. Ti mũndũ mũitangi. Frugal arĩ wahe kiugo no tũrĩtaga frugal. Nĩ Joan. Joan is very frugal. Joan niwe frugal. Frugal Joan, ah, kau nĩ kega, nĩ karĩa. Aya, no igua, the Nyeri native has No, koguo nĩ wa Nyĩrĩ. Koguo nĩ Nyĩrĩ. The Nyeri native has always been a man of few words. And that was in show yesterday as he handed over the mantle to Mr. Felix Kosgei, who was appointed to the position by President William Ruto. Da, nĩ mũndũ wa ciugo nini, eh? Ti mwaria mũno, no nake wĩra, eh? No igua nĩ ũrarĩ injini ya kĩrĩa Wa thirikari. Na korwo nĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, and his frugal. He's frugal. Ti mũhũthĩri, ti mũitangi. Ti mũitangi na ndendete maũndũ mũndũ ũreyonania. He's averse to flamboyance. Nona weekend ndarahũthĩra ngari cia thirikari. Naigua, taigua kĩo kĩu, averse, A V E R S E, averse to flamboyance. Flamboyance. That's a kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũiya kũrĩ mũndũ ũyũ, atĩ ti gũtinda ũkĩonania, gũtinda ũkĩenda kuoneka atĩ nĩwe ararutaga wĩra ekirĩire. Na arawildaga immense power. Nĩ soft spoken, ndakũmaga andũ, na agacoka agakorwo okagĩra tene. Rĩu nĩ hau no ikĩrĩ ikĩo yake hau nĩ immense power. Ĩĩ. Me want to Na gũkĩra be tene. averse to flamboyance, ndikwenda mwĩonanie. Nĩ gũkĩra tene na immense power. Arabu ambe ũtige, tondũ President Ruto nĩ aramũcokeria ngatho mũno Kĩnyua, tondũ nĩwe ũratigĩrĩire atĩ ituĩka rĩrĩ nĩ rĩathiĩ wega. Nona tũkiuma thirikari ya Uhuru tũgĩũka thirikari ya Ruto, Kĩnyua nĩwe ũrarutire wĩra ũcio wothe kuona atĩ nĩ gwathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, hatarĩ inegene, ngarari, kwaganĩra itĩo. Wĩra ũcio ũrarutirwo ũguo. Hĩndĩ ĩyo areragwo ciugo njega cia na Kamau, na niĩ ndiũĩ kũhandle rĩrĩ compliment mũno. Nake hĩndĩ ĩrĩa areragwo maũndũ mau rĩ, the man from Nyeri, ndenda thikĩrĩria kizungu kubwa, wore a smile. Arathekire kidogo, a rare feature for a man who has always been known for his laid back demeanor Ũguo nĩ kuga atĩa? And serious mien as he occasionally nodded in approval. Atĩ hĩndĩ ĩno areragwo maũndũ mau mega ma ũrĩa wahota gũtũma tume wathani-inĩ ũyũ na wathani ũyũ na waruta wĩra na gĩtĩo na kuonania professionalism, we no gũsmile arasmailire. Na nĩ mũndũ ũtonekaga agĩsmile maita marĩa maingĩ. A man known for his laid back demeanor, nĩ mũndũ ũtonanagia kwenda kwĩyonania. Kwĩyonania. Gwĩka atĩrĩrĩ, gũthiĩ karĩ angĩ. One. Yes. Mũndũ mwega nĩ arakĩritaire Joseph Kinyua, ũgĩa na ritaya njega. Marutĩte wĩra mũno na mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Kennedy Kihara. Nĩ tũthiĩ page 12. Okay. Page 12, Frago, nĩkĩ wona? Page 12 rĩ, kwĩna kĩgomano gĩgũkorwo kĩnene mũno kĩa Ũrũmwe wa Mabũrũri kĩgiĩ ũhoro Wa ũcenjia wa rĩera gĩgũkorwo kũrĩa wendete mũno Sharm el Sheikh kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misri. Kĩgomano gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩroka rita rĩa mbere gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo nĩ kĩgomano gĩkoragwo gĩ kĩnene na gĩkoragwo gĩkĩmũrĩka ũrĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩhinyagĩrĩrio nĩ ũthũkangia wa rĩera kuma kwĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, na nĩ tũkuaga mũrigo wao. No nĩ tũra rĩera. Imagine mathũkagia rĩera magacoka ithuĩ nĩ tũkuaga mũrigo ũcio. Na gũtirĩ kanyamũ magatũhe kena kũrĩa karĩ. Twĩna mathĩna merĩ, tũrambire tũragio nĩ COVID, coka twagio nĩ ng'aragu, rĩu rĩngĩ twacoka twagio nĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera. Maya nĩ mathĩna maragia gũkũ Afrika. Na kĩndũ kĩmwe gĩa gũthũkia Afrika kũratuĩka nĩ ũhoro wa maguta marĩa tũhũthagĩra ma ndogo ya maguta. Ndogo ĩyo nĩ ĩrehete ruo rũingĩ thĩinĩ wa thĩ. Na rĩu kũratuĩka nĩ kũrendekithio kwambe kweherio ũhũthĩri wa maguta, fossil fuel, nĩtimo maguta maya tũhũthagĩra ma betũrũ na ndithũrũ, atĩ nĩ mathũkagia rĩera. Ta rĩu tarora haha mbica nĩ ũrona mbica ĩtaroneka ona gũtuĩka gũkũ ti Kenya, a heavily populated urban environment. Ũũ nĩguo gũkoragwo bũrũri India. India ndogo ĩno ona ũtangĩkĩona ũcio wĩ mbere yaku. India ndogo tũthũkĩtie thĩ ĩno ya Ngai, na rĩu tũtacenjia kũratuĩka thĩ ĩno. Ngwĩraga kwanja ũngĩthiĩ wone rũĩ rũu rwa twanegenaga nĩ rwa Nairobi, Ganges, rwĩtagwo Ganges. Ũngĩthiĩ wone rũĩ rũu rwĩ gĩko gĩtahana, no kĩrĩa kĩrerwo rĩ, na no kuo mathiaga magongona. Ĩĩ nĩ maigaga rũĩ nĩ rũĩ rũtheru, haya kũringana nao, yani holy na ũndũire wao. Haya, rĩu kũraiga atĩrĩrĩ, WHO nĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, tugerie gũcaria kana tũcarie njĩra ĩngĩ ya kũhũthĩra maguta ma ngari kana gũtwarithia ngari citũ, itige kũhũthĩra kĩrĩa fossil fuel kana betũrũ na ndithũrũ. Na nĩkĩo ũrona kĩndũ ta mĩaka 10 gũka kana 20 hota gũkora tũgakorwo tũkĩhũthĩra ngari cia thitima. Haya, good. Kana solar powered. Nĩguo tũthiĩ page 3. Okay. Page 3 tũrerwo ũhoro wa mũkawa. Ndigwĩciria he mũndũ wĩ Kenya ũtoĩ mũkawa wa Hilton. Kana kũũigua. Kana kũũigua. Yes. Yona kũkĩona mbica ciaguo. Mũkawa wa Hilton Njoroge wahingũrirwo mweri wa December 1969 nĩ President Jomo Kenyatta. Hilton nĩ rĩtwa inene. Yes. Nĩ mũkawa ũĩkaine thĩinĩ wa thĩ, na rĩu nĩ ũkũhingwo na ũhingwo kaimana. Mũtirĩiguaga mũkawa wa Hilton. Hilton ĩyo ene Hilton nĩ International Hotels Kenya, na 40% nĩ thirikari ya Kenya. Nĩ ũkũhingwo piũ, ndiũgũgũtuĩka kĩ kaimana. Kaimana, mũtirĩigua Hilton Hotel. Mũkawa ũyũ nĩ wagĩire ngumo mũno mĩaka ya 1970s, tondũ nĩ gwathiagwo mũno nĩ mũtigairĩ J.M. Kariuki. Ona nĩkuo acemanĩtie na ũtukũ ũrĩa oragirwo aumĩte Hilton Hotel. Mũkawa ũyũ Njoroge ũthiaga diplomats, government officials, and wealthy businessmen. Wealthy. Mũndũ ũtakayaga nĩ mbirũ. Na mũndũ ũtaigua hinya kũhe waiter ciringi 1,000. Tip. Andũ acio wealthy mwathi nao rĩ, mbirũ yoka matianjagia kũrorana. Aca. Aigaga nĩ nengerwo. In fact ona ti aneaga ũcio kandi. He kandi maneanaga akane waiter, ĩgathiĩ ĩgaikio kamacini-inĩ. Yeah. Swipe. Agathiĩ ĩkarĩha. Rĩu mũkawa ũyũ rĩ, nĩ kũrerwo nĩkĩ gĩatũma ũhingwo? Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Ndikana nĩ kũnoga kana nĩ gũtungata tu, ndĩgwatha gĩtũmi ndirakĩona. Na mũkawa wa Hilton harĩa gakona-inĩ rĩ, he handũ hetagwo Jobless Corner, he ngumo mũno. Andũ mathiaga hau magatũra na bairũ cia gũcaria mawĩra. Kamwe ko ndĩrĩ wakoraga thĩna karĩa gakoraga a Kenya. Harĩa gakona-inĩ ka mũkawa ũyũ na harĩa thutha rĩ, Jobless Corner. Jobless Corner, andũ magaikara hau nĩ hĩndĩ ũgũciakĩrĩ thimũ, ũgoka na bairũ, ũgoka na bahasha ĩna CV ciaku, cio CV ciaku copy ta 10, ũgatwara tu ofici ciothe cia Nairobi, ũcoka ũgaikara hau. Nĩ twerwo atĩrĩrĩ, the chaotic environment around the hotel. Atĩ? Nĩ he stage ĩkoragwo hau. The chaotic environment around the hotel have chipped heavily. Pushing access mũkawa ũcio. Pushing it over the hill. Mũkawa ũyũ wĩ rumu cia toro, rumu 297. Na rumu ingĩ 6 cia mĩcemanio. Na wĩ macemanĩrio-inĩ ma Moi Avenue na Mama Ngina Street. Ĩnĩguo? Moi Avenue na Mama Ngina Street. Ona Kĩmathi. Ona Kĩmathi haha ĩni tondũ no access na njĩra nyingĩ mũno. No wĩ Moi Avenue nĩyo nene. Tene nĩ ũgũtwĩrĩte mũndũ angĩokire Nairobi eragĩrwo na mũkawa wa Hilton. Rĩu ngwĩciria gũtuĩka mawabici ma thirikari kana ũrĩa marĩkĩona wega. Tũthiĩ page 1 nĩgetha tuone kũrĩa andũ megũtwara maoni mao. Kaĩ wahutio nĩ ũhoro? Ngwĩciragia ũhoro wa mũkawa.